Habari yako? Wĩ mwega? Nĩ ndakũgeithia harĩa hothe ũrĩ, thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra naniĩ o ihinda rĩngĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai, ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra nawe, na ngehoka wĩ mwega na Ngai nĩ akũmenyereire, na kuona nĩ tuonire mũthenya ũngĩ, nĩ kuonania atĩ Ngai ena mũbango mwega na ithuĩ. Na mũndũ ũrĩa ũratuĩkire wa gũ subscribe, ngamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũ join bamĩrĩ ĩno ya Ngai ya tũthiĩ tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai. Thengiũ mũno, thengiũ mũno, amũkĩra ngeithi ciakwa harĩa hothe ũrĩ. Igũrũ rĩa maũndũ mothe reke tũhoe. Ũmũthĩ tũrathoma Genesis 18. Andũ ageni arĩa atatũ rĩ, mathire kũ? Mathiaga kũ? Mathiaga itũra rĩa Sodom na Gomora. Reke ũmũthĩ tũthome tũigue ageni acio rĩ, mathiĩ Sodom gwekĩkire atĩa. Reke tũhoe. Ngai Mũmbi wa thĩ na igũrũ, thengiũ baba nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, thengiũ Ngai tondũ wĩ mwĩhokeku, na nĩ ũtuĩkire wa gũtũrathima na kĩroko kĩngĩ baba, na kuonania atĩ nĩ ũtũkinyanĩirie nginya mathaa maya tũrĩ mwathani, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya. Niĩ ndĩ Maggy mwathani, kahera mawĩhia na mawaganu makwa, ũtuĩke tu wa kũigua ihoya rĩakwa ndagũthaitha. Ngai ngĩthoma kiugo gĩaku gĩtheru, ũrotuĩka wa kũndongoria baba, reke tu roho waku andongorie, ndikarie tu matũhũhũ no njarie kiugo kũringana na wendi waku mwathani. Na mũndũ ũyũ ũrathikĩrĩria baba, ndahoya ũtuĩke wa kũmũririkana, ũcokie tu mahoya make na ũmũhe hinya Ngai, na wamũririkana, ngumo na ũgoci igũcokerere mwathani, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twahoya na twacokia ngatho, amen, amen and amen. Tũgũthoma Genesis 19 na ĩkuuga atĩrĩrĩ, Nao araika acio eerĩ magĩkinya Sodomu hwaĩ-inĩ, nake Loti aikarĩte kĩhingo-inĩ gĩa itũũra rĩu inene. Rĩrĩa aamonire-rĩ, agĩũkĩra nĩguo amatũnge, na agĩturumithia ũthiũ wake thĩ. Loti matigana na Abrahamu-rĩ, hena verse ĩrauga kũrĩ Loti ndathire gũikara Sodom thĩiniĩ, athire gũikara Genesis 13 verse 12 ĩrauga atĩrĩrĩ, Abrahamu agĩtũũra bũrũri wa Kanani, nake Loti agĩtũũra matũũra-inĩ ma kĩaragania kĩu, akĩamba hema ciake hakuhĩ na Sodomu. Koguo haha akorwo kĩhingo-inĩ rĩ, koguo ndaingĩrĩte thĩiniĩ, no arĩ hakuhĩ na Sodomu. Akĩmera atĩrĩrĩ, Aathi akwa, ndamũthaitha ũkai mũtonye nyũmba ya ndungata yanyu, no mwĩthambe magũrũ na mũrarĩrĩre, na rũcinĩ tene mũroke gũthiĩ na mbere na rũgendo rwanyu. Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, Aca, ithuĩ tũkũraara nja kĩhaaro-inĩ. Nowe Loti akĩmaringĩrĩria na hinya mũno mathiĩ gwake mũciĩ, nginya magĩĩtĩkĩra magĩthiĩ nake. Magĩtonya nyũmba gwake, nake akĩmathondekera irio, akĩruga mĩgate ĩtarĩ ndawa ya kũimbia, nao makĩrĩa. Matanathiĩ gũkoma-rĩ, arũme othe a kuuma ituri ciothe cia itũũra rĩu rĩa Sodomu, arĩa ethĩ na arĩa akũrũ, makĩrigiicĩria nyũmba ya Loti. Nao magĩĩta Loti makĩmũũria atĩrĩ, Andũ arĩa mokĩte gwaku ũtukũ ũyũ-rĩ, marĩ kũ? Marehe na gũkũ nja tũkome nao. Loti akiuma na nja amatũnge. Na akĩmahinga na akĩhinga mũrango. Akĩmeera atĩrĩ, Aca, arata akwa, mũtigeke ũndũ ũcio wa waganu. Atĩrĩrĩ, ndĩ na airĩtu akwa eerĩ matarĩ makoma na mũndũ mũrũme, rekei ndĩmarehe na gũkũ nja, na inyuĩ mwĩke o ro ũrĩa mũkwenda nao. Nao mũtigeke No mũtigeke ũndũ o na ũrĩkũ kũrĩ andũ aya, tondũ mokĩte gwakwa na no nginya ndĩmagitĩre. Ndamba kũhũmũka nĩ gũkorwo mũndũ agĩthoma rũgano rũu rĩ, nĩ ũgĩaga na kũerewa atĩ ũhoro wa lesbianism, gay, Yaani ũhoro ũyũ wa gender maũndũ maya mokire ithuĩ tuonaga kwĩ andũ monaga tarĩ mageni, ti mageni. Biblically maũndũ maya ti mageni marĩ kuo hĩndĩ ya tene. Na no wĩtĩkie gay ciendaga, na nĩkĩo ũkoraga mũthuri endaga mũthuri, mũtumia endaga mũtumia. Nĩwaigua Loti nginya ara offer andũ acio, anake acio marageria kũheo airĩtu, airĩtu aya virgin makauga matikwenda. Matirenda marenda ageni acio tondũ nĩ monire nĩ ageni athuri, matirenda. Koguo ũndũ ũyũ ti hĩndĩ wambĩrĩria, warĩ kuo nginya Bible-inĩ, warĩ kuo nginya hĩndĩ ya tene, ti mũgeni maitho-inĩ maitũ, aca. Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, Ehera, na makiuga atĩrĩ, Mũndũ ũyũ okire gũkũ arĩ mũgeni, na rĩu arenda gũtũciirithia. Rĩu andũ acio nĩ marakara mauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ okire gũkũ arĩ mũgeni, like Loti okire gũkũ arĩ mũgeni, na rĩu nĩ ambia gũtũcirithia. We nĩwe tũgwĩka ũru gũkĩra acio. Rĩu nginya nĩ marenda rĩu kũmũgarũrũka makiuga we nĩwe megwĩka ũru. Magĩkirĩrĩria kũhatĩrĩria Loti na magĩkuhĩrĩria nĩguo moinange mũrango. Haiya, o na nĩ mokire rĩu marenda kunanga mũrango. No ageni acio acio maarĩ thĩinĩ magĩtambũrũkia moko, makĩgucia Loti, makĩmũcokia nyũmba na makĩhinga mũrango. Ageni acio maikarĩte thĩ magĩtambũrũkia ũguo guoko makĩgucia Loti makĩhinga mũrango maikarĩte thĩ. Acio maarĩ araika, matiarĩ ageni a kawaida na matiarĩ andũ a kawaida ta ithuĩ, maarĩ araika a Ngai. Magĩcoka makĩhũũra andũ acio maarĩ nja ya mũrango wa nyũmba, ethĩ na akũrũ, na ũtumumu nĩgetha mage kuona mũrango. We, andũ acio mahũrirwo na ũtumumu mationire, methaga mũrango ũcio matirawona, no nĩ maraigua me hakuhĩ na nyũmba, no mũrango matiawonire. Andũ acio erĩ makĩũria Loti atĩrĩ, Ũrĩ na andũ angĩ a gũkũ ta arĩa mahikĩtie airĩtu aku, anake kana airĩtu aku kana mũndũ ũngĩ waku o wothe ũrĩ itũũra-inĩ rĩrĩ inene? Moimagare muume gũkũ. Rĩu araika acio ona nĩ matua itua kuona kũndũ kũu ti kwega. Tondũ nĩ tũkwananga kũndũ gũkũ, mũkayo ũrĩa ũkaĩirũo Jehova ũkirĩire andũ a gũkũ nĩ mũnene mũno, na nĩatũtũmĩte tũke tũrĩanange. Rĩu ageni aya nĩ mera, ageni aya nĩ mera Loti nĩa? Matũmĩtwo moke manine itũra rĩrĩ. Rĩu nĩ amoria kwĩna andũ anyu? Kwĩna andũ anyu? Ta imagine Na nĩ ũndũ ũcio Loti akiumagara agĩthiĩ akĩaria na athoni ake. Loti nĩ aumagara. Koguo nĩ wega gũikaranagia, at least imagine kwanyu mwĩna mũndũ ũmwe tu wĩtigĩrĩte Ngai. No mũhonoke nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio, na mũndũ ũcio arotuĩka we, ũrotuĩka wa gwĩtigĩra Ngai nĩgetha ũtuĩke wa kũhonokia nyũmba yanyu. Tondũ nĩ wona through Loti, na Loti ahonokio nĩ Abraham. Ti ũndũ wa Loti, nĩ ũndũ wa Abraham. Koguo mũndũ ũmwe tu no a save rũrĩrĩ, family. Nĩ ũndũ ũcio Loti akiumagara, agĩthiĩ akĩaria na athoni ake arĩa maarĩ arĩa arĩa maarĩ mahikie ariũ airĩtu ake. Kwoguo airĩtu acio ake maarĩ mahikie. Akĩmeera atĩrĩ, Mwĩhĩkei muume kũndũ gũkũ, nĩ ũndũ Jehova arĩ hakuhĩ kwananga itũũra rĩrĩ inene. No athoni ake magĩciria nĩ itherũ aamaringaga. Rũcinĩ ruoro rũgĩtema-rĩ, araika acio makĩhĩka hĩka Loti, makĩmwĩra atĩrĩ, Wĩhĩke! Oya mũtumia waku na airĩtu aku eerĩ arĩa marĩ gũkũ, kana mũniinanĩrio na itũũra rĩrĩ rĩkĩherithio. Rĩrĩa Loti aahindahindire-rĩ, andũ acio makĩmũnyita guoko, na moko ma mũtumia wake na ma airĩtu ake erĩ na makĩmoimagaria o wega nginya nja ya itũũra rĩu inene. Imagine, araika acio mamanyitire moko makĩona andũ aya nĩ mareka kahora mũno na ihinda nĩ ikinyire. Rĩrĩ nĩ ihinda nĩ ikinyire na nĩ mũreka kahora, makĩnyitwo guoko na makiumagario. Hĩ ma! Makiumagario o wega nginya nja ya itũũra rĩu inene. Nĩ gũkorũo Jehova nĩ aamaiguĩrĩire tha. Wow! Ĩyo nĩyo verse ĩrĩa njega mũno. Nĩ gũkorũo Ngai nĩ ama, koguo Ngai nĩ aiguanagĩra tha. Na nĩkĩo thomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Macakaya, Macakaya, Macakaya 3 verse 22 yugaga atĩrĩrĩ, Tha ciaku ikoragwo irĩ njerũ rũcinĩ o rũcinĩ, wĩhokeku waku nĩ mũnene mũno. Macakaya 13, I mean Macakaya 3, 23. Tha ciaku, tha cia Ngai ikoragwo irĩ njerũ. Imagine o rũcinĩ, rũu ithe rũtiarĩ rũcinĩ-inĩ? Imagine tha cia Ngai ikĩhonokia Loti. Tũthome na tũthiĩ na mbere. Atĩ Jehova nĩ amaiguĩrĩire tha. Na ibuku rĩa Macakaya riugaga tha ciaku ikoragwo ciĩ njerũ o rũcinĩ o rũcinĩ, na wĩhokeku waku nĩ mũnene. Na marĩkia kũmaruta nja ya itũũra rĩu, itũũra, ũmwe wao akĩmera atĩrĩrĩ, Mwĩthiĩrei, mũhonokie mĩoyo yanyu, mũtikehũgũre na mũtikarũgame handũ o na ha gũkũ kĩaragania-inĩ gĩkĩ, ũrĩrai irĩma-inĩ kana mũniinwo. No Loti akĩmeera atĩrĩ, Aca, athi akwa, ndamũthaitha, tondũ ndungata yanyu nĩ ĩtĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ manyu, na nĩ mũnyonetie ũtugi mũnene wa kũhonokia muoyo wakwa, no ndingĩhota kũũrĩra irĩma-inĩ, mwanangĩko ũyũ nĩ ũkũngorerera, na nĩ ngũkua. Ta rorai harĩa harĩ na itũũra rĩrĩ hakuhĩ ingĩũrĩra, na nĩ inini, rekei njũrĩre kuo. Nĩ itũũra inini mũno, githĩ tiguo? Naguo muoyo wakwa nĩũkũhonoka. Nake mũraika akĩmwĩra atĩrĩ, Nĩ wega mũno, nĩngũkũiguĩra ihoya rĩu. Nĩ wega mũno, nĩngũkũiguĩra ihoya rĩu, o narĩo nĩ kũharagania itũũra rĩu waria ũhoro warĩo. No rĩrĩ, ũrĩra kuo na ihenya, nĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ ũngĩka nginya ũkinye kuo. Nĩkĩo itũũra rĩu rĩĩtagwo Zoari. Wow! Loti agĩkinya Zoari-rĩ, riũa nĩ rĩarĩkĩtie kũratha. Rũcinĩ riũa nĩ rĩaratha. Nake Jehova akiurĩra nake Jehova akiurĩria Sodomu na Gomora mwaki wa ũbiriti uumĩte igũrũ kũrĩ Jehova. Imagine! Twathomire tũkĩona mbura yakunũkaga igũrũ na thĩ, rĩu gũkũ nĩ mwaki ũraitĩka ta mbura. Macio nĩ marakara ma Jehova. O ũũ Ngai e mwega, ũũ noguo Ngai arakaraga. Na ũũ nĩguo Ngai arakaraga mũndũ agĩthaka na ũmwe wake. Ĩĩ, nake akĩharagania matũũra macio manene na kĩaragania kĩu gĩothe, o hamwe na arĩa othe maatũire matũũra-inĩ macio manene, o na mĩmera yothe ya bũrũri ũcio, no mũtumia wa Loti nĩehũgũrire na thutha, nake agĩtuĩka gĩtugĩ gĩa cumbĩ. Ona mahonoketio, mũtumia ũcio nĩehũgũrire, no ũiguaga andũ makiuga ĩĩ ehũgũrire nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, no no ũmũndũ ũrĩa ũkoragwo thĩiniĩ wa mũndũ kwaga gwĩtĩkia, kwaga gwĩtĩkia, yaani ndetĩkagia itũra rĩu no rĩthire. Mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ tene, Iburahimu agĩũkĩra na agĩcoka handũ harĩa aarũgamĩte mbere ya Jehova. Agĩcũthĩrĩria mwena wa Sodomu na Gomora, bũrũri wothe wa kĩaragana kũu nake akĩona ndogo ndumanu yambatĩte na igũrũ kuuma bũrũri-inĩ ũcio ĩhaana ta ndogo yumĩte icua-inĩ. Arĩa maugaga gũtirĩ jehanamu. Kwĩ andũ makiraga ũguo magakũhĩngĩca magakuga atĩrĩrĩ, kana andũ ũiguaga andũ makiuga atĩ gũtirĩ jehanamu, gũtirĩ, gũtirĩ, kwĩnayo. Aigua kwĩna icua-inĩ? Ndogo ĩrĩa yaumaga kũu ĩrauga ĩhiana ya icua-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa Jehova aanangire matũũra macio manene ma kĩaragana kĩu, nĩarĩkanĩire Iburahĩmu na akĩruta Loti mwanangĩko-inĩ ũcio waharaganirie matũũra macio manene, kũrĩa Loti aatũire. Thuutha ũcio Loti akiuma Zoari agĩthiĩ gũtũũra kĩrĩma-inĩ arĩ hamwe na airĩtu ake eerĩ. Koguo Loti nĩauma Zoari. Zoari nĩkuo ekũhoete orĩre kuo tondũ kũrĩa erĩirwo onire hai kũrĩa ndingĩkinya ona ndakinya no mwanangĩko ũyũ nĩ ũkũnginyĩra ndĩ kuo. Sasa Zoari rĩ, Loti, thutha ũcio Loti akiuma Zoari agĩthiĩ gũtũũra kĩrĩma-inĩ arĩ hamwe na airĩtu ake erĩ tondũ mũtumia wake nĩ atuĩkire ihiga rĩa cumbĩ. Tondũ nĩ eetigĩrĩte gũikara Zoari, we na airĩtu ake erĩ magĩtũũra ngurunga-inĩ. Mũthenya ũmwe-rĩ, mũirĩtu ũrĩa warĩ mũkũrũ akĩra ũrĩa warĩ mũnini atĩrĩ, "Ithe witũ nĩ mũkũrũ, na gũtirĩ mũndũ mũrũme ũrĩ hakuhĩ wa gũkoma na ithuĩ ta ũrĩa arĩ mũtugo kũndũ guothe gũkũ thĩ. Reke tũhe ithe witũ ndibei anyue, nĩgeetha tũkome nake na atũũrie rũciaro rwitũ na ũndũ wa ithe witũ." Magĩka ũndũ warĩ mũũru mũno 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 tondũ nĩ ũndũ mũũru, nĩ ũndũ nginya wĩna thoni biũ biũ biũ. Na nĩwona ũguo nĩguo ngoma ĩingagĩra hakiri cia mũndũ. But funny enough, mũndũ no nginya ahingie ũndũ ũrĩa ũrathiĩ, no nginya ũhingie. So unfortunate, ilipitia kwa hawa wasichana. Tondũ hau nĩho ũkoraga mũciari arakoma na mwana wake kana mwana nĩ marendana na ithe. Ona ciana iria iciaragwo iticiaragwo ciĩ ciana ndathime, ciciaragwo ciĩ ciana normal. Nĩ gũkoragwo na kaũgũ keho tondũ ũguo tiguo kwagĩrĩire. Ũtukũ ũcio magĩtũma ithe wao anyue ndibei, na mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ agĩtoonya na agĩkoma nake, no we Loti ndaamenyire. Rĩrĩa mũirĩtu akomire kana rĩrĩa okĩrire mũthenya ũyũ ũngĩ, mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ akĩra ũrĩa mũnini atĩrĩ, "Hwaĩ-inĩ wa ũtukũ niĩ nĩndĩrakomire na ithe witũ, reke tũmũhe ndibei rĩngĩ anyue, ũtukũ wa ũmũthĩ nawe ũthiĩ ũkome nake, nĩgeetha tũtũũrie rũciaro rwitũ na ũndũ wa ithe witũ." Nĩ ũndũ ũcio magĩtũma ithe wao anyue ndibei ũtukũ ũcio, na naguo nake mũirĩtu ũrĩa warĩ mũnini agĩtoonya agĩkoma nake. Yaani kaĩ njohi ĩno yahianaga atĩa tondũ mũndũ ũyũ nginya ndareigua, yaani nginya ndareigua. Karĩ njohi mũthemba ũrĩkũ ũyũ ma? Koguo njohi nĩ kuoha yohaga, yohaga mũndũ hakiri. Tondũ rĩu ũrakĩona nĩ yohire Loti biũ, yakĩmuohire biũ. No rĩngĩ Loti ndamenyire, ndamenyire. Rĩrĩa mũirĩtu akomire kana rĩrĩa okĩrire, nĩ ũndũ ũcio airĩtu acio erĩ a Loti makĩgĩa nda na ithe wao. Mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ agĩciara kahĩĩ na agĩgatua Moabi, na nĩwe ithe wa andũ a Moabi gwata ũmũthĩ. Mũirĩtu ũrĩa mũnini nake agĩciara kahĩĩ nake agĩgatua Ben-Amini, na nĩwe ithe wa Aamori arĩa marĩ kuo nginya ũmũthĩ. Koguo rũrĩrĩ rũrũ rũrĩ o kuo ũmũthĩ. Na nĩwona rũrĩrĩ rũrũ kũrĩa rwaumire? Rũtiaumire kũndũ kwega ona hanini. Nĩkĩo ũiguaga kĩhumo kĩa mũndũ, mũndũ nĩ ahotaga kwĩjitenganisha na generation curses. Na rĩtwa rĩ hinya, rĩtwa rĩ hinya mũingĩ mũno mũno makĩria. So, gũtiramata harĩa umĩte, gũtiramata waciarĩirwo atĩa, tondũ nĩ ũkoraga rĩngĩ mũkĩre wa kawaida rĩ, nĩ mũthuri na mũtumia arĩa Ngai anyitithanĩtie but nĩ ũkoraga kwĩna ciana ta ici ciagera through baba wao, kwĩna ciana ciokire through maũndũ maingĩ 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 maingĩ. Ti mangĩ ona ti mega gũtinda ũkĩgweta tondũ nĩ ta gũkwaruza ngoro ya mũndũ but nĩ tũmoĩ maũndũ marĩa maingĩ ciana ingĩũkĩra through but either way kũrĩa waumĩrĩire, mũndũ nĩ gwĩtigithũkania etigithũkanagia na wĩtigithũkanagia atĩa? Na kũhoya Ngai, ũkera Ngai niĩ ndiũĩ kũrĩa, niĩ ndiũĩ rĩtwa rĩrĩ rĩakwa tondũ ndekorire tani ndekorire ngĩtwo Magdalene. Na kwĩna kĩhumo kĩa rĩtwa rĩu tondũ nĩ rĩtwa rĩkĩrĩ gwitũ mũciĩ. To niĩ wiki njĩtagwo ũguo kwĩna angĩ metagwo taniĩ. Koguo nĩ rĩtwa rĩ gwitũ, nĩ ta rĩtwa Njoki rĩ gwitũ, koguo kwĩna angĩ metagwo Njoki. Na ũgakora Njoki riugĩte nĩ gũcokio, koguo nĩ mwana warĩ muoyo agĩkua agĩcokio nĩkĩo gĩtagwo Njoki. Ũrona? Rĩu rĩ, na tondũ ndũĩ gũikarirwo thĩ kana nĩ atĩa gwathire nĩgetha ũtuo rĩtwa rĩu wĩtwo rĩ, ũndũ very simple mũndũ etigithũkanagia na maũndũ macio mothe ũkahoya Ngai, you just quote the Bible. Kwĩna mandĩko, kwĩna mandĩko ũthomaga ũkera Ngai nĩ ũtũhete hinya na wathani. Nĩ harĩ ndira sijatafuta hiyo verse but nĩ ngũmĩetha, nĩ ngũmĩthoma. Nĩ ũtũhete hinya na wathani. Wĩtigithũkanie, wĩtigithũkanie na maũndũ mothe moru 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 na Ngai. Ngai witũ nĩ ekũigua mahoya maku na igũrũ rĩa mothe nĩ egũgũcokeria mahoya maku na nĩ egũgũtigithũkania na maũndũ marĩa mothe maragũbuata, angĩkorwo nĩ ma bamĩrĩ, angĩkorwo nĩ ma kũrĩa wahikire, kũrĩa umĩte, kũrĩa wĩikaraga, Ngai nĩ egũgũtigithũkania namo. Thengiũ mũno makĩria, mũno mũno makĩria nĩ kuoya ihinda rĩaku gũthikĩrĩria nginya mũico, nginya mũthenya ũcio ũngĩ, bye bye. Njĩtagwo Maggie na ndĩ mũkenu mũno nĩ kũnyitanĩra nawe. Bye bye.